Kiara gĩa Kang'oki Thika no kĩo kĩara kĩa mũmwe kĩrĩa gĩteagwo gĩko thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Na gũkũ nĩkuo maabitha a marĩa matũrigicĩirie kuma mabũrũri 19 ma gĩtarũ kĩa Afrika mekinyĩtie gũthoma maũndũ megiĩ kũramata gĩko na ciara. Twĩ thutha mũno yakinya nĩ ũhoro wa takataka as Africa. No Kiambu nĩ koretwo ĩ mbere mũno setting the pace. Ũguo nĩkĩo ũrona andũ makĩte gũthoma gũkũ tũkamathomithia na teknolojĩ no Kiambu yametwarire Ethiopia na Mozambique. Ũguo Kiambu nĩ koretwo provide a lot of technical support in terms of skills transfer or technology na land filling. Governor nĩ aheanĩte resources kana aheanĩte mbeca cia kũigana na ũteithio ũrĩa ũrendekana na nĩkĩo yambĩrĩirie. Ũngĩthiĩ kũu nĩ ũkuona barabara nĩ cianjĩtie gwakwo, nĩ ũkuona nĩ tũracokirie ofici ĩrĩa yathũkĩtio, nĩ ũkuona nĩ tũrathiĩ tũgĩkĩraga thitima na maĩ, nĩ ũgũcoka ũthiĩ wone nyamũ ĩtagwo landfill kũrĩa gĩko kĩrathikwo. Kang'oki nĩ kĩmwe gĩa kĩara kĩrĩa kĩhũthĩraga teknolojĩ cia kũramata gĩko, kũrĩa gĩko kĩhihinyagwo na macini nĩgetha kũhũthĩra o handũ hanini. Maabitha aya makiuga nĩ megũthiĩ kũhĩmbĩria teknolojĩ ĩno mabũrũri-inĩ mao. Luckily, we have benefited with what is going on right now like this in Nigeria, access improvement. I come to attend this on-site training to learn the best practice in landfill management and even waste management in general. The landfill at the center of the Addis Ababa exists, so we are exercise the FUFCA technology like this. So we are planting the gas venting and access road like this and improve the site. Still we are receive 3,000 tonnes per day. Mathomo maya marũgamĩrĩirwo nĩ gĩkundi kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩa UN Habitat na muoroto wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Basically maya no mathomo na andũ othe maretwo kũnĩ UN Habitat linya trainers na koguo ithuĩ ta Kiambu tũraruta wĩra tũruta o mũthenya. Koguo nĩ ngũkena mũno atĩ in a few months time nĩ tũgũkorwo tũkĩona na nĩ tũrona ti atĩ nĩ tũgũkorwo tũrona nĩ kũroneka atĩ nĩ tũraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire wa kũmanage gĩko gitũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kĩara-inĩ gĩa Kang'oki Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.